Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Decide what do we do with this person? Riu ni a collapse ndarokira niguo mathondekire thiori ya kuga ni uria makiona wega ni kumuikia nja, and she was thrown off. Agikio na kuu thi kuma ngoroba ya gatandatu akigwa. Nirio hau ngihurirwo thimu ni mwiritu witagwo Elizabeth wa Diaspora Department, Ministry ya Mudavadi, Foreign Affairs. Akija mwiritu wakwa ati ni ararogotirwo ni borithi mukuo na Kuwait mortuary, and the police are investigating. Yona, there is a cooked story here. Kuma kuria aikaraga ri kinya kuu ni handu ku drive 25 minutes. Na ni gwitwetwo ni mundu athie amucerere na ni kumuoya bus station. Mumwiti no twambiriria hau. Mumwiti ni mundu wa Kenya akiuria riu mwiritu wakwa we ni u ukite guku mwikaranitie no na njira iriku ni anyitwo ni kawiru kana mwiritu wakwa gwiciria communication ndiakire kwitambulisha uria okire na uria agitirwo ni ucio uyu oire ucuba mwiritu mwiritu uyu akigutha mwiritu wakwa kiongo agi collapse then there. Kaneciria hihi mwiritu uyu waku eciria ndugu no mubaru yake gwiciria kindu ta kiu mbere ikaraga ri ni ya ngoroba kenda. I don't see why angiaumire gwake ngoroba kenda agathi kwene so very far kilometer ndagika icio ngwini 25 minutes drive. Yes. Athi akeuragire ngoroba ya gatandatu na gwake ni ngoroba ya kenda. Aiko ni kwendera kuyuraga ri agiaikitie ria ya kenda ageikirie ria yake. So I sent a message to Catherine. There was no response that night. Yeah, 25th. Early in the morning, ngiciria niki gitumi ndondire ndona uguo ngiatumire message ndianinaga 10 minutes atacokete either njire she is busy on duty ne to communicate later na tukawaziria na uria uga. Kaunti ya Murang'a North Bay na Ruhuho niturairie mwaki na tutieanangite. Cemania na nie Wambui Kanyaka uhoro ngigutariria maundu meri matatu megie muthuri murata ndinake haha agwitwo Gatimu no ni agututariria maritwa mau mangi make mothe. Muthuri ti Gatimu ena muiritu wake wahurukire ari bururi wa Kuwait na ti kuhuruka ni kuragwo. Akiuragwo agiikio kuma ngoroba ya gatandatu nginya thi na nginyagia umuthi muthuri ti Gatimu ndari ona kihoto kia mwana wake. Ndenda atutaririe rugano ruu kuma kiambiriria nginyagia na haha na guku turaria twi mukawa-ini wa Stanley's Haven. Haha ni mukuyu Stanley's Haven kuria ungienda kindu kiega guku nikuo kionekagira. Muthuri ti Gatimu uhoro waku? Ni kwega. Na nie ndi thayo.
tutanamba kwaria uhoro wa muiritu uyu uretwo Wambui Tani Nganana, ndirenda wambe ututaririe muthuri ti Gatimu maritwa make mothe, kwao niku kana gwake niku, kaundu kanini gakwigie. Njĩtagwo Joyful Gatimu Njoroge. Ndaciarirwo 1942. Ndaciarĩirwo Lewa Down, katika Meru County. Hĩndĩ ĩyo baba arĩ mũruti wa wĩra wa mũthũngũ wetagwo Alex Douglas. Na mũthũngũ ũcio arĩ na mũgũnda Lewa, mũgũnda ũcio ona ũmũthĩ wĩho, ũrĩa ũteng'agĩrwo mahenya, na nĩ wĩigagwo nyamũ cia tourist magathiĩ kwĩroragĩra. Na arĩ na mũgũnda ũngĩ Eldoret, handũ hetagwo Maili Tisa katika Eldoret, junction ya gũthiĩ Tarubo na ya gũthiĩ Kitale. Mũgũnda ũcio rĩu ũcio wa Eldoret nĩguo wĩ kambĩ ya jeshi. Baba arĩ na atumia erĩ. Mũtumia wa mbere arĩ Mũmĩrũ, na arĩ na kana kamwe getagwo Gatimu. Na kana kau nĩgakũrire o ta ciana iria ingĩ. Gatimu ũcio nĩwe Ũngĩ wa mai wa mũtumia wa baba wa mbere, uria mukuru. ũrĩa mũkũrũ. Wewe wĩ wa mutumia wa keri. Niĩ ndĩ wa mũtumia wa kerĩ. Kamwana kau gake rĩ, nĩ gwakuhĩrĩirie emergency 1952. Gakĩambĩrĩria gũthondeka mĩcinga nĩgetha gũteithĩrĩria mau nĩgetha maingĩre mũtitũ-inĩ. Baba akĩmenywo mwana wake nĩ areka mĩtugo ĩyo, akĩnyitwo agĩtwarwo detention Manda Island in Lamu. Mũrũ wa nyina na baba pia metagwo Thuku, othe nĩ marehemu. Nake hĩndĩ ĩyo endagia iria iciri iria ngamĩra, na agũraga Isiolo. Nake akĩnyitwo agĩtwarwo detention Hora. Kaĩ magũkĩnyitwo thĩ? Rĩu ĩ, mami ahikio nĩ baba, ndaciarĩirwo kũu na ciana ingĩ igĩrĩ ciarĩ mbere yakwa cia airĩtu magĩkua. Mami agĩthama agĩũka rĩu kũrĩa baba kwao nĩ Mũrang'a, Mũgoiri. Wa tĩri kana Mũgoiri ũyũ wa Rami, area ya Kahuro, hakuhĩ gĩtagwo Kĩagũthũ, hakuhĩ na Mũiranjas Hospital. ndahona. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũreri kũrerwo nĩ mũciari ũmwe, na ndĩ hau rĩ, nĩ ndathomaga primary school ĩtagwo Mũthiria. Mami nao makĩnyitwo makĩambĩrĩria community detention ya kwenjaga mabarabara, na tũgĩcoka tũgĩtwarwo isolation cia villages, icio twetaga icagi. Na kwarĩ na curfew from 6 p.m. to 6 a.m. Marekagĩrĩrio 5 p.m. Mainũka nĩ mahotaga gũthiĩ kũmatha irio iria tũngĩrĩa, kĩndũ ta marigũ, ngwacĩ na ndũma, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩahotire gũkũria, tondũ hĩndĩ ĩyo marĩ komini. Nĩ matũtaragĩria ũrĩa mau ĩreka mũtitũ-inĩ, na magĩtwĩra tũgĩe na muoyo ũcio wa kũmateithia twĩ twana twa thukuru.
Riu ni twakeneagwo indo tugatwarira mau designated position katika area cia mutitu na tugaitwara twi in a group tukuite mabuku maitu ma thukuru riria twacemania na athungu tukauga nikuinuka turainuka tuma thukuru but twakoragwo tugitwara aid to fighters. Mwathwaraga uteithio hana atia? Irio icio marigo ndakwira ngwaci ndoma na some medicine iria cingĩahotire kuoneka hĩndĩ ĩyo. For example, Muriranja Hospital is nĩ thibitarĩ ya tene mũno yathondeketwo 1930s. Na nĩtwahotaga pia kuhe mau information kumera kuria athungu mari kumakunyira kamuhwa tondũ nĩtwĩrĩirwo nĩ amami kuria athungu maikarĩte magitaga mau. So nĩtwarutaga twĩra tatu. Nĩcinga firearms yes. Mwana kuwa o mau icio twati gũtwara irio nigetha matikamenyeke o nĩ mau magatunengera ciraha to deliver to a certain destination. Tugathiĩ tukaiga muti tukamaki muti uria twaiga na twĩrĩra mau muti uria tukuiga uhana magathiĩ makoya indo ciao, yani makiuma point A to B matikamenyeke nĩ mau. Haya, na ithuĩ twacemania na athũngũ tukambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa Queen Save, oh God Save Our Queen. Rĩu athũngũ makauga icio ciana nĩ citũ. But tulikuwa napeleka mwari ũngĩ kawari na miaka ta igana hĩndĩ ĩyo? 10 to 12 years. Na arĩa maingĩrĩte gĩthaka hĩndĩ ĩyo they are also Gen Z. Matiarĩ andũ akũrũ. Gen Z ĩno tũrona thikũ ici. Yes. Na ithuĩ twarĩ followers ciao. Ndakwenda ndĩna 83 years right now. Ngai nĩ akũrathimĩte. Now ũrĩa my brother arĩa mũkũrũ rĩ no igua nĩaingĩra mau na baba magĩtwarwo detention nĩ ũndũ wake. He also akĩhũrwo rithathi area Nyeri hakuhĩ na current state house ya Thagana. Thagana State Lodge. Yeah. Na akĩhingĩrwo thibitarĩ Nyeri hospital. Mutumia ũmwe mandĩkĩtwo na my father nĩanginyĩirie riboti ĩyo gũkũ Mũrang'a, na mutumia ũcio kwao kwarĩ Nyeri Tetu, no nĩagũrĩirwo mũgũnda nĩ mũthũngũ ũcio area Timau, not Timau, na Rumoru hakuhĩ na mũgũnda wa Kĩbakĩ. Rĩu nĩakire agĩtwĩra my brother arĩ thibitarĩ, agĩtwĩra my brother nĩarageria ũrĩa angĩũra thibitarĩ tũthiĩ tũmũ assist, arĩ na rithathi kũgũrũ. Na mũtumia ũcio tũgĩthiĩ nake na my mother. Nurses nĩciatũteithĩrĩirie tũgĩtoroca my brother back to the forest. Twathiĩ forest agĩtwĩra harĩa tũkũmũiga mũtĩ-inĩ, agĩtwĩra mau wenzake nĩmekũgera hau na nĩmekũmuoya. They did so. That was 1956. Later mbara ĩthiĩte na mbere, nĩtwaiguire nĩmambĩrĩirie Kĩmathi anyitwo na oragwo, nĩmambĩrĩirie kũhũra marorete Isiolo, hatimaye mena general wetagwo Mathenge marorete Ethiopia. Today I don't know kuria my brother akuĩrĩire,
he died for this country. Naigua story ĩyo? Ũguo mbara tũtanoka rũgano-inĩ rũrũ rĩ, ũguo mbara ĩno tũiguaga ya Mau Mau, we ti kũganĩrwo nĩwe kwĩyonera? Yes. Na pia even now ndĩ member wa Mau Mau itongoragio nĩ Gĩtũ wa Kahengeri. I'm a member. Mũrĩ ũndũ mwanateithĩka naguo? No. Some of us nĩ maheirwo mbeca ta mĩaka, this was 20 hĩndĩ ya Kibaki, nĩ colonial, nĩ British. Arĩa maheirwo aid maheagwo 325 na maheirwo andũ 5,200 ma kĩndũ. O mũndũ 300. Yes. Ithuĩ tũtiakinyĩirwo nĩ mbeca icio. We did petition even to our parliament, even today. Hatujui parliament yetu. Nĩ mbeca ciaheanirwo nĩ? Maheanirwo mbeca cash. Na Mũite nĩwe advocate, even today is the advocate of Mau Mau. Nĩ mbeca ciaheanirwo nini kana nĩ kũrĩa makungirie wara ikiaga kũmũkinyia? Ciarĩ nini. Ciaheanĩtwo 6 billion. No nĩwaigua rĩu ciaheo andũ 500,000 ma 200 something. Ũngĩka calculation yao nĩ less than 3 billion. The other 3 billion ciathire ma advocate na other services. Na kujenga mũnara ũrĩa wonaga Uhuru Park. Rĩu niĩ gũkũra gwakwa ndũrĩ kĩndũ ũngĩrahĩra gũkorwo wĩ wa Mau Mau? No. Gũkũra gwakwa ngĩgĩthoma. Njĩtĩkĩria tu ngũtinie ũtanahe cia gĩthomo, tũcoke haha Mau Mau. Kahinda-inĩ gaka rĩ, wauga we warĩ Gen Z hĩndĩ ĩno mũrarũa mbara ĩno ya Mau Mau, na wauga ndũrĩ wateithĩka. Kahinda-inĩ gaka nĩ ndĩrona twĩna ciana ici ireĩta Gen Z cirĩ na marũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri. Yes. Ũngĩmera atĩa? They must continue to get a better country. Emu itũ rĩ, matikaguoyohie. Emu itũ yarĩ to make this country a better country to live in. Bũrũri wa kwĩrahĩra. But there between imeharibiwa na arĩa maheo uongozi rĩ magathũkia makĩria. Ona arĩa maheo ũteithĩrĩria rĩ ona nĩ ũru makĩria. Even those people we elect, they are corrupt. Muno. Yes. Rĩu niĩ ndathoma rĩ, ndakinya form 3 rĩ, my mother died. I was left with the 2 brothers behind me and 2 sisters. Na aciari hatirĩ? Na aciari hatirĩ. Today is only 1 brother who is behind me. The rest are dead. Kĩgwathĩre. Haya. Nĩgũkwĩra baba ũrĩa mũnini rĩ ngwĩrire oheirwo hora marekererio rĩ 1961 augire ndoĩ kwao. Thirikari ĩkĩmahe mũgũnda Mwea. Na rĩrĩa arwarire rĩ kũu Mwea rĩ akĩandĩkĩra thirikari marũa kuga nĩ mwana wake tondũ ndarĩ na mũtumia. Na thirikari ĩkĩnengera mũgũnda ũcio. Baada ndacokire ngĩnengera rĩu ndĩũnete my brother ũrĩa mũnini nĩgetha mũgũnda wa baba ũrĩa wĩ gũkũ rĩ ngaĩre ciana cia my sister nake wakuire ona road accident just here haha Mũrang'a. Nĩwona post office ikũrũkĩte hau ndaraca-inĩ agũire rũĩ hau na ngari. Pole. 1989 akĩndigĩra tũhĩĩ tũtatũ tũnini ũguo. I have brought them up. Ya andũ agima rĩu maikanĩtie
ngĩkĩmatinĩria mũgũnda ũyũ ũngĩ ngĩtigwo rĩu niĩ na bamĩrĩ yakwa hamwe nao. Ngai akũrathime. Nao ndĩ thukuru ndagĩthoma ndakinya form 2 form 3 nĩ ndakontinuire ngĩigua interview ĩrekwo ya bengi Barclays Bank. Nĩ ndathomete accounting ngĩandĩkwo temporary 6 months. Kuma hau rĩ Dr. Kianu arĩ minister hĩndĩ ĩyo of local government na nĩ wateithĩrĩirie gĩkũyũ kĩa Mũrang'a kũgĩa na nduka ici wonaga River Road. Minister of Commerce and Industry. Rĩu rĩ nĩwaigua ndandĩkwo kũu wĩra wacoka wathira ngĩambire kwendia nguo hau Macako. Ngĩendia nguo rĩ tũgĩthamio tũgĩtwarwo Gĩkomba, tiga Gĩkomba ĩno ya open harĩ Gĩkomba kĩandĩkĩtwo ĩthondeketwo tũthoko tũ stores gakwa karĩ namba 7. Ngĩthiĩ na mbere hau kwendia indo. Ndĩrĩ o kũu rĩ ngĩigua borithi nĩ marandĩkanwo. Mbere ndĩ thukuru hĩndĩ ĩyo twatwaraga indo gĩthaka-inĩ ndarĩ ihenya mũno. Na Mũrang'a county rĩ ndatuĩkaga either number 3 hĩndĩ ĩyo ndĩakĩrĩ Mũrang'a district kuma 3 to 6 to 7 hau. Rĩu nĩ ndakĩoirwo nĩ mũthũngũ wetithagia interview wetagwo Moccraft gĩtwarwo Kĩganjo. After training ndaririkana marũrũ marĩa ma baba rĩ ngĩenda gũtwarwo kũrĩa kwĩ mbara. And by then northeastern part plus Isiolo mau Somaliland maugaga nĩ bũrũri wao mendaga ũtinio ũthiĩ nakũu ũthiĩ Somaliland. Na president witũ Jomo Kenyatta akĩrega. So we had to fight for. I went there to fight. Yes. I fought there for 3 years. Na nĩ ngũcoka o kuo rĩngĩ. Kuma kũu ngĩtwarwo na hĩndĩ ĩyo tũrarũa kũu rĩ ngĩ continue na correspondence ngĩka kĩgeranio kĩa form 6 privately. Nĩ Desai Memorial hakuhĩ Central Police Station. Hau nĩho twekagĩra kĩgeranio. Haya ngĩthiũrũrũka gũkũ Kenya thiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ mũno. Ngĩruta wĩra ũcio for over 34 years. Ndĩna mũtumia na ciana 5. Ciana ici 5 2 nĩ mwana na airĩtu 3. Ũrĩa watũma njũke haha rĩ nĩ among them na nĩwe kĩhinga nda. Haya nĩ ndakena nĩ kũigua nginya nĩ ũrutĩire bũrũri ũyũ wĩra mĩaka mĩingĩ wĩrutĩri mũnene nginya gũkorwo thakame no ĩrĩa ya mau. Ona nĩ ndacokire okuo tena mbara-inĩ ngĩrũa Lamu, Tana River and Garissa for another 7 good years. Thomithagia thigari how to fight in the forest for 7 good years. Kamarwa wanjiru ndaigua akiuga ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ. Yes. Twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati. Thank you. Nĩ wega nĩ kũruta wĩra ũcio. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa Wambũi. Tũtanaria ũhoro wa Wambũi nĩ tũkwamba gũikĩria nĩgetha ũnjĩre Wambũi nĩ mwana waku wa kaigana gwakinyire ha gũgĩtuĩka nĩ athiĩ bũrũri wa ũgeni na nĩguo mũico oke oragĩrwo bũrũri wa ũgeni ũtuĩke wareherwo ndeto ya kĩeha kũreherwo mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Reke twambe tũikĩrie tũgũcokereria.
Kanya Kohoro TV, kaihuri ka oma, tururagia, tugatheria, na gukuihurira nyungu ya ndeto cararũku, tutekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ohoro TV, fũrũfũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo rĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga. Mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV nĩ twacokereria o rĩngĩ na mũthuri ti baba witũ Gatimũ. Rĩu tũrenda atũhe ũhoro wa mũirĩtu wake wĩtagwo Wambui. Hihi mũhũri mbica witũ ũgwĩtwo Martin Njoroge angĩkuonia haha nĩ ũkuona ndĩna mbica ya mũirĩtu mũthaka. Ũyũ nĩwe Wambui. Wambui aumire gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tũgũtarĩrio nĩ baba wao, aumire gũkũ rĩ agĩthiĩ bũrũri wa Kuwait. Akinya kũu nĩ akĩheirwo wĩra na akĩruta wĩra kahinda karĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ baba wao. Na arĩkia gũkĩruta wĩra Wambui acokire kũragĩrwo o kũu. Akinyire gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya mwĩrĩ. Nĩ ndeto ya kĩeha. Ngwĩciria mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV nĩ ũkũririkana tũrarĩ o haha rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa mũirĩtu ũgwĩtwo Nduta. Mũirĩtu ũranyitĩirwo bũrũri wa Vietnam, akĩnyitwo na akĩigĩrĩrwo nĩ akua ndawa cia kũrebia na agĩtuĩka nĩ atuĩrwo cira wa kũragwo. Na rĩrĩa tũrarehire rũgano rũu gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV, nĩ ndakinyĩirwo na njĩra ya thimũ ya WhatsApp nĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret bũrũri wa Norway. Margaret nĩ tata wa Wambui na nĩkĩo nginyĩte ngakinya kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gatimũ, nĩwe baba wa Wambui. Na ndĩreciria nĩ ngũgũthomera rũgano rwa mũirĩtu ũyũ ũretwo Catherine Wambui Gatimũ itanoka kwaria na baba wao. Ngũgũthomera rwa Gĩkũyũ nĩgetha tũmenye Catherine nũ, nĩgetha tũcoke twaranĩrie na baba wao. Rũgano rwa mũtigairĩ Catherine Wambui Gatimũ. Gũciarwo. Mũtigairĩ Catherine Wambui Gatimũ aciarirwo mweri 31 wa ĩtatũ mwaka wa 1989 itũra rĩa Kĩagũthũ, Mũriraja sublocation, Mũgoiri location, Kahuro sub-county, Murang'a county. Arĩ mwana wa gatano wa Joyfrey Gatimũ Njoroge na Lucy Wangeci Gatimũ. Catherine Wambui maciaranĩirwo na Nancy Wambui Gatimũ, Felix Maina Gatimũ, Peter Wachira Gatimũ na Eunice Njogu-inĩ Gatimũ. Gĩthomo. Catherine Wambui nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩagũthũ primary mwaka-inĩ wa 1994 o nginya mwaka-inĩ wa 1997. Agĩcoka agĩtwarwo thukuru wa St Matthews Muthiria Academy mwaka-inĩ wa 1998 nginya 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. Thutha ũcio nĩ aingĩrire Kahithe Secondary School mwaka-inĩ wa 2003 nginya mwaka wa 2006 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCSE, kĩu nĩkĩo twĩtaga gĩa form 4. Nĩ acokire akĩingĩra Utalii College mwaka-inĩ wa 2007 nginya 2008 kũrĩa ekire certificate ya Food and Beverages. Nĩ akoretwo agĩthomera Moi University online kuma mwaka wa 2019 nginya mweri 21 wa Gatumu kana Dithemba mwaka wa 2023 akĩgĩa na bachelor's degree ya Business Administration second class honor upper division. Kanitha. Catherine Wambui abatithirio mweri 4 wa Gatumu nĩyo Dithemba mwaka wa 1993 kanitha-inĩ wa ACK Muthiria Parish. Nĩ acokire akĩigĩrĩrwo moko nĩ Reverend Julius Gatambo mweri 6 wa Kenda mwaka wa 2002. Arũgamĩrĩri ake marĩ Joseph Maina na Rose Wangari Maina. Nginyagia kũhurũka gwake ararĩ mũrũmĩrĩri wa ACK Kĩagũthũ. Wĩra. Catherine nĩ ambĩrĩirie wĩra Second Covo Italian Restaurant and Sushi Mombasa mwaka-inĩ wa 2009 na 2010. Agĩcoka agĩthiĩ Volume Club Mombatha mwaka-inĩ wa 2011 na thutha ũcio agĩthiĩ Kahama Hotel
na Sports Club o kũu Gĩcũa-inĩ mwaka-inĩ wa 2012. Nĩ acokire agĩthiĩ Kuwait Restaurant mwaka-inĩ wa 2013 nginya 2015. Kuwait City nĩ acokire agĩthamĩra Tamdim Group of Companies mwaka-inĩ wa 2016 nginya mweri 24 wa Mũgaa wa mbere, ĩyo nĩyo twĩtaga Januari, mwaka-inĩ wa 2025 arĩ senior supervisor mwaka ũyũ baba witũ. We ndwari mũtigairĩ Catherine nĩ atũnganire na mũtino na akĩhurũka kũrĩ mweri 25 ũcio wa Mũgaa mwaka ũyũ. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 66, 36 years. Nĩ atiga mwana wake Trishelle Wangeci Wambui. Nĩ Mwathani wamũheanire na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV, ndona he bata ngũthomere rũgano rũu rwa Catherine Wambui wa Gatimũ. Catherine nĩ kũragwo aroragirwo, na nĩwona ti tene no mwaka-inĩ ũyũ aroragwo kũu bũrũri wa Kuwait. Rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na baba wao agĩtũtarĩria ũrĩa Catherine yaumire gũkũ na ũrĩa athire agĩkĩruta wĩra, na akorwo nĩ twathoma tuona nĩ mũkawa-inĩ na kũrĩa kũngĩ aracokire gũthiĩ kũrutĩra wĩra, na ũrĩa agĩcoka gũcemania na gĩkuũ gĩake. Pole sana, twambĩrĩrie hau rĩu tũhe cia Catherine, tondũ rũgano rwaku nĩ tũiguire twamenya Gatimũ nũ, mbara wa Narua, rĩu tuoka ndeto ningĩ ya kĩeha ya mwana waku wa gatano nĩguo ndona rũgano-inĩ. Aumire gũkũ atĩa? Rĩu gũtara ciana iria ingĩ nĩ anjĩrire nĩ egũthiĩ gũcaria wĩra, na akĩĩka application kwĩ kambuni imwe iria ci Kenya cicaragĩria andũ mawĩra kũu mabũrũri ma nja. O toguo aigua rũgano-inĩ nĩ akĩonire wĩra na agĩthiĩ. Nĩ mwana mwĩhokeku na atũrĩte arutaga wĩra na bidii, na no aigua ena mwana ũmwe. Kũu rĩ nĩ arokaga o mwaka leave Every year. Either December kana January kana February, mĩeri ĩyo. This year anjĩrĩte gũka leave April, na arĩ kũu rĩ nĩ ekĩte some investment within our country. Ena maploti agũrĩte no ndakĩte, some in Nairobi, Nyahururu, Nanyuki and so forth. Nĩ anjĩrĩte rĩu woka rĩ nĩ egũka kwambĩrĩria mĩako ĩyo ya maploti mau make. But this did not happen. Sorry. Now one day naigua 25 nĩguo akuire, 24th ya February hwaĩ-inĩ nĩ twaranĩirie nake na thimũ. Ya February. Akuire 25th February. 24th hwaĩ-inĩ nĩ twaranĩirie na akĩnjĩra arĩ sawa, na akĩnjĩra nĩ arakenire nĩ tũranyitanĩire na gĩkuũ kĩa mũtumia wa my brother kũrĩa Mwea, na nĩ atũteithĩrĩirie kinya gũthika mũtumia wa my brother. Nĩ atũhete transport. February ya 2024. 25. Tondũ haha handĩkĩtwo atĩrĩrĩ baba witũ. Nĩ kũhĩtia. Nĩ kũhĩtia. Nĩ 25. Handĩkĩtwo January. Rũgano. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũtigairĩ Catherine nĩ atũnganire na mũtino na akĩhurũka kũrĩ mweri 25 January. Nĩ February. February. Mweri wa kerĩ. Okay, nĩ mahĩtia makĩonekire. Haya. Nĩ typing error. Nĩ February. Nĩ February. Okay. Rĩu 24th February nĩguo twaranĩirie nake hwaĩ-inĩ around 6 something.
akĩnjokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũranyitanĩire na my brother gũthika mũtumia wake tondũ mũtumia wake nĩ akuĩte. Na nĩ atũhete aid ya gũteithĩrĩria mathiko mau. Na ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa tũrathikanire akiuga nĩ sawa tondũ ndonire rũtha rwa gũka mathiko-inĩ. Haya, ũtukũ ũcio wa 25 rĩu ũyũ akuire mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ etagwo Nancy Wambũi ũtoĩ. Nyina wa Mbũi. Okay. Arutaga wĩra Mombasa katika tourist hotels. Nĩ arutĩte mĩaka mĩingĩ onake kũu. Akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra ageretie gũ communicate na mwarĩ wa nyina akaga kũmũnyita, na akĩhũrĩra sister ũngĩ wake wĩtagwo Eunice Njũgũini koragwo Nairobi. Nake Eunice akĩgeria akiuga ndaramũnyita. So I sent a message to Catherine. There was no response that night. Yeah, 25th. Early in the morning, ngĩciria nĩkĩ gĩtũmi tondũ ndirĩ ndona ũguo. Ingĩatũmire message ndianinaga 10 minutes atacokete. Either anjĩre she is busy on duty, nĩ tũ communicate later, na tũkawaziria na ũrĩa auga. That time ngĩona gũtirĩ kĩndũ kĩroka. Rĩu mũirĩtu ũrĩa Mombatha akĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ nĩona mĩtambo-inĩ my daughter andĩkĩtwo rest in peace. Ngĩcaria communication ũrĩa ngũria Kuwait embassy ya Kenya. Ndahũra thimũ makĩnjĩra atĩrĩ Kuwait nao ira he borithi citũ nĩ iraoire mũirĩtu na agĩkinya thibitarĩ arakua. No makĩmuoya ararĩ unconscious. That the message that I got. Makĩria nĩmekũnjĩra. Ngĩmoria nĩ rĩtwa. Makĩria nĩmekũhe details later. Nĩrĩo hau ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Elizabeth wa Diaspora Department, Ministry ya Mudavadi, Foreign Affairs. Akĩnjĩra mũirĩtu wakwa atĩ nĩ ararogotirwo nĩ borithi mũkuũ nĩ Kuwait mortuary and the police are investigating. Ngĩmũthingata rĩu mũno kwenda kumenya how alikufa vipi. Akĩnjĩra onake ndoĩ nĩ ekũria embassy yao communicate nao ĩnjĩre result. Before manjĩrĩte he mũirĩtu ũngĩ marutaga na mũirĩtu wakwa wĩra nakwao nĩ Othaya. Akĩhũra thimũ to one of my daughters akiuga kweli it is Catherine who is dead. Na kũrĩa arakuĩrĩire is very far kuma gwake, na mũthenya ũcio arakuĩrĩire kwarĩ Saturday, ndakoragwo arĩ wĩra, akoragwo arĩ off, na rĩrĩa arĩ off nĩ ekaga side hustle ya kũruga irio agĩsupplyagĩra other Africans in Kuwait kana ona Arabu arĩa mekwenda. Na rĩu kũu akuĩrĩire ndoĩ arathiĩte atĩa, ona ndoĩ acio maramwĩtĩte nĩ arĩkũ. Akĩnjĩra nĩ ekũ follow up acokia njere.
ndanyitire message ro ĩngĩ rĩu kuma diaspora ngĩrwo it is true nĩ Catherine ũkuĩte na aragũire nyũmba ngoroba ya 6 ndĩmoria agĩikio kana atĩa makiuga investigation is going on they will tell me. Haya makĩnjĩra nginya thimũ yake rĩ ena polisi cia Kuwait and it's true my daughter akoragwo na thimũ igĩrĩ up to today ĩmwe nĩyo ĩnginyĩire na ĩyo ĩngĩ ĩyo nderagwo ĩna borithi ndiramĩona even today. Haya ngĩtũma mũirĩtu ũrĩa othe kwĩ kambuni ĩno yandĩkĩte Wambui gũkũ arutaga wĩra magerie gũtwĩra nĩkĩ nao makiuga matiũĩ tondũ mũthenya ũcio ndararĩ wĩra rĩu ngĩgeria ũrĩa rĩu ngũmathaitha kũretwo Tandim group of companies ngĩgeria ũrĩa ngũmapebretha nĩgetha hote ku receive my daughter's body back. Makiuga matirĩ mona kĩũndũ ta kĩu na kambuni ciao itirĩ na authority lakini nimekũjadiliana. Nĩndathire ngĩbocaga rĩu embassy ĩndeithĩrĩrie. Hatimaye on 12, I think it was on 12th March you would receive back the body. Mweri ũmwe after kuma huruka. With a postmortem. Utana receive mweri rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo wamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩeha atĩ mũirĩtu waku ti Wambui nĩ ahurũka rĩ nĩkĩ gĩakũnyitire kana wahanire atĩa mamu wao? It was a shock tondũ rĩrĩ kũringana na ũrĩa maugaga atĩ nĩ kũgũa rĩ nyũmba rĩ atĩ ngoroba ya 6 rĩ na ningĩ rĩu nda receive information ĩno ya Kuwait rĩ ngiona there is a cooked story here. Kuma kũrĩa aikaraga rĩ nginya kũu rĩ nĩ handũ kũ drive 25 minutes na nĩ gwĩtwetwo nĩ mũndũ athiĩ amũcerere na nĩ kũmuoya bus station. Mũmwĩti nũ twambĩrĩrie hau? Mũmwĩti nĩ mũndũ wa Kenya ũcio. I got that through my independent investigation, my private investigation. Rĩu ũyũ wamwĩta rĩ ndirenda kwamba kuonania mbica ĩno nĩwe wamwĩta nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũyũ wamwĩta rĩ amwĩta moya-inĩ atĩa ũkĩrwo? My daughter gũtuĩkaga ona ndamoĩ na ndiũĩ ũyũ onire namba yake atĩa na kĩrĩa gĩatũmire amwĩte ndono. I don't know. Akĩmwĩta kũrĩa aikaraga na nĩ athire na niĩ ndarora tondũ nĩ waigua nĩ Saturday ĩrĩa akoragwo arĩ off rĩ ngona hihi athire nĩ ũndũ wa business ĩno arutaga no korwo ma communicate Wambui akoragwo off. Akoragwo arĩ off. Mwanake ũyũ ndĩrona rĩ nĩ athiĩ nginya kũu nyũmba ya ngoroba ya 6 no ũyũ no wamũkĩra thĩinĩ wa bus station na amũgĩra na amũtwara. Haya wakinya nĩ marĩkũ macũngĩrĩire nĩgetha gũkinya nĩ agũkua? Akinya kũu nĩ akorire andũ angĩ nĩ akorire mwanake ũngĩ this one Mũgĩkũyũ no ũyũ wamwĩtire mbere ĩyo is a Luhya. Nĩ mũbaruya ũyũ ndona haha. Okay. Nĩ akorire ũcio. Nĩ akorire mũtumia ũngĩ, no ũyũ wamwĩtire mbere ĩyo is a Luhya. No ũyũ wamwĩtire mbere ĩyo is a Luhya. Okay. Okay. Nĩ mũbaruya ũyũ ndona haha. Okay. Okay. Nĩ akorire ũcio. Nĩ akorire
na girlfriend ya mwanake ũcio. Nĩ ndĩrona airĩtu ana haha. Ambaye ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, no ndĩna rĩtwa rĩake. Aya angĩ rĩu nĩ a? Rĩu marĩ o hau rĩ, nĩhokire mũirĩtu nĩwe ũyũ. No Mũkenya? Nĩ Mũkenya, nĩ Mũgĩkũyũ pia. Haiya. Nĩ mũratawe wa mũndũ ũrĩa mũmbaru. Wa mũmbaru. Thiĩ na mbere. Akĩũria rĩu mũirĩtu wakwa, we nĩwe ũ? Ũkĩte gũkũ mũikaranĩtie na ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩanyitwo nĩ kaũiru kana? Mũirĩtu wakwa ngwĩciria communication ndiakĩrĩ kwĩtambulisha ũrĩa okire na ũrĩa agĩtirwo nĩ ũcio. Ũyũ oire ũcuba. Mũirĩtu? Mũirĩtu ũyũ akĩgũtha mũirĩtu wakwa kĩongo, agĩ collapse then there. Kaneciria hihi mũirĩtu ũyũ waku ena ndũgũ na mũmbaru ũyũ wake? Ngwĩciria kĩndũ ta kĩu. Okay. Agĩ collapse then there na ndaririe rĩngĩ. Mwanake ũcio ndakonia akĩũria mũirĩtu ũcio, ũrĩ wamũraga tũnyitĩrwo haha na gũkũ no mũhaka tũragwo nĩ kũraga mũndũ? Arĩa marĩ nao angĩ rĩ makĩũra. They remained this man, this woman na ũyũ marĩ atatũ na mũirĩtu ũngĩ. Aya angĩ atatũ. Harĩ mũirĩtu ũngĩ ũmwe warĩmainire kũu. Makĩdecide what do we do with this person. Rĩu nĩ collapse ndarokĩra. Nĩguo mathondekire thiorĩ ya kuga nĩ ũrĩa makĩona wega nĩ kũmũikia nja. And she was thrown off. Agĩikio na kũu thĩ kuma ngoroba ya gatandatũ akĩgwa. She is the one here lying dead. Ũngĩrora haha ũguo he gathimũ gake kagwĩte na nĩ kũigwo kaigirwo ho nĩ aya thutha ũcio na small handbag. Small handbag ke hau ũguo. Ndakũria atĩrĩrĩ, mbica ici ũrarutire through my investigation. Ndatũmaga mũndũ go and do this for me. Akandũmĩra na thimũ. This is the building ĩrĩa aikirio. This is the window ĩrĩa agwĩrĩire. Arĩa morire nĩ marĩ kũu rĩ, these are people. Na ũyũ wĩna mũcare rĩ, she knows everything and who killed my daughter. She is still there. No, metwo nĩ borithi cia kũu one by one. They never disclosed. Mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV, wĩtĩkĩre nguonie mbica ya nyũmba ĩno ya ngoroba 6 harĩa Catherine Wambui aikĩirio na harĩa athiĩte akagwa na ndirica. No wĩtĩkĩre tu nĩ ũndũ wa mawatho maingĩ marĩa makoragwo manyitĩte andĩki a mohoro na maũndũ maingĩ megiĩ verification. Wĩtĩkĩre ndigakuonie mbica cia ekũĩrwo aya, ngũmeta ekũĩrwo, cio ndikwamba gũkuonia. Ona haha harĩ imwe ngũhitha, wĩtĩkĩre nguonie ĩno rĩu ĩkuonania atĩa. Martin, haha nĩ ũkũruta wĩra humbĩra ĩno haha na mbica ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Wambui witũ. Haya, gũkuonia ĩno nĩyo ndirica harĩa mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wambui aikĩirio. Ndĩreciria hihi mũhũri mbica itũ nĩ ekũhota kũnyita. Ĩno nĩyo ndirica
na ĩno haha igũrũ nĩ nyũmba ĩyo ya ngoroba 6 kũrĩa bũrũri wa Kuwait. Nĩyo ĩno nyũmba na ndirica nĩyo ĩno, na ĩno nayo nĩ mbica ya kĩeha. Ngwĩciria nĩ ũkuona mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio harĩa aikirio agĩbacana, nĩ wona harĩa anyugutirwo na agĩgĩtuĩka nĩ agũkĩhurũka. Nĩ mbica ya kĩeha, mbica ya kĩeha, mbica ĩmakĩtie aciari ake. Baba wao nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũkorwo agĩka ũthuthuria kũhũthĩra arata a Wambũi na andũ arĩa aramenya me kũrĩa bũrũri wa Kuwait, na nĩgetha makorwo makĩmwĩkĩra ũthuthuria ũyũ wothe. Nĩwaigua ndeto ya kĩeha atĩ mũirĩtu aingĩra nyũmba ya mũratawe agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wambũi kũu arehe thĩna ũyũ, nake no oya cuba amũgũtha kĩongo na hau agĩcoka manyitanĩra gũikia Wambũi kuma ngoroba ya 6 nginya kũrĩa thĩ. Rĩu baba witũ nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ ngwendaga kwamba gũtarĩria hau na nyonanie mbica icio, tũthiĩ na mbere. Rĩu thutha ũcio nĩ ndaricivire mwĩrĩ 12 March katika Jomo Kenyatta International Airport. Na ngĩidentify mwĩrĩ wa mũirĩtu wakwa. Ndathiĩte ndĩna mũirĩtu wakwa ũngĩ wĩtagwo Eunice na andũ angĩ aingĩ. Twaricivire mwĩrĩ, ndaricivire some document this is from Kuwait. And death certificate ya Kuwait. And that one. Okay. Ĩno ya mbere hihi o gũtarĩria tu mwĩroreri witũ. Ĩno document ĩno ya mbere nĩ death certificate. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wĩgiĩ death certificate. Ona gũkũ bũrũri witũ wa Kenya mũndũ angĩhurũka nĩ aheagwo death certificate. Ĩno nĩ ya kuma kũrĩa bũrũri wa Kuwait na ĩheanĩirwo tu civil ID number, ndigũtinda ngĩmĩthoma, ĩna registration date ĩrĩa ĩheanĩirwo nĩ mweri 2/2 mwaka ũyũ wa 2025, na oho ĩgagĩcoka ĩgakiuga particulars of the deceased kana mũkui, ĩkaheana marĩtwa make mothe Catherine Wambũi Gatimũ, date of birth kana rĩrĩa aciarirwo ĩgakĩheanwo hau mweri 31 wa 3 1989, sex is female, all that. Maũndũ macio mothe nĩ maheanĩtwo thĩinĩ wa death certificate ĩno yumĩte bũrũri wa Kuwait kũrĩa Wambũi agĩkuire. No particulars concerning the cause of death yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ: death due to injury in body, fractures of skull and ribs, pelvis, bleeding in brain, bleeding in chest and bleeding shock. Ingĩtua gũgũtaũrĩra na rũthiomi rũrũ tũraria, maroiga gĩtũmi gĩa kana kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Catherine Wambũi wa Gatimũ nĩ atĩ arĩ na nguraro mwĩrĩ, nĩ weretwo injury in the body, fractures ya skull na ribs nĩ kuga nĩ aunĩkangĩte ihĩndĩ rĩa kĩongo nĩrĩo skull, ribs nĩ mbaru, pelvis nĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩkoragwo haha kĩanda, na agacoka agĩtuĩka hakiri ciake kana the brain nĩ yarĩ na thakame, na agatuĩka gĩthũri gĩake no kĩarĩ na thakame nĩ kĩauraga thakame, na ningĩ nĩ akoretwo hahuka amaka mũno, nĩyo ĩtagwo the shock. Direct cause makauga nĩ due to fall from height, kana agũire kuma handũ igũrũ na ĩgakĩhũrwo mũhũri. Ĩyo ndĩreciria ngũmĩthoma nginya hau. Iratathi rĩa kerĩ, body has been embalmed. Ĩrĩ nĩ kuonania kũrĩa mwĩrĩ waigĩtwo na ũrĩa wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa bũrũri wa Kuwait. Na oho no ĩtarĩirie the death reason, o ũrĩa ngũgũthomeire haha postmortem ĩyo yekĩirwo kũrĩa bũrũri wa Kuwait, atĩ nĩkĩ kĩoragire mũndũ ũgwĩtwo Wambũi. Baba witũ nĩ ndathoma maya merĩ, hihi no ũtwĩre iratathi rĩu rĩngĩ wĩnarĩo nĩ rĩa kĩ? Okay, nĩ ta ĩyo ndathoma ndatarĩria, ĩno no postmortem na nĩyo postmortem result. Ĩno nĩ tofauti rĩu na ĩrĩa. Okay, tareke kidogo. Tutanaria ũhoro weo ngĩandĩkĩra DCI. Okay, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya.
ngĩmwĩra no nyende mũirĩtu ũcio wakwa ekwo postmortem ĩngĩ. Date ĩrĩa nĩtũhete ngwĩciria nĩ the correct date nĩ January. Aya marũa maya rĩ wandĩkĩra DCI gũkũ bũrũri-inĩ kũmwĩra nĩndĩrenda my daughter ekwo postmortem ĩngĩ na akĩhe go ahead. Haya marũa maya na njĩra nguhĩ nĩ mũthuri ũyũ ti Gatimũ wandĩkĩire Director Criminal Investigation bũrũri-inĩ wa Kenya akĩhoya mũirĩtu ũyũ wake ti Catherine Wambui wa Gatimũ ũyũ wakuĩrĩire bũrũri wa Kuwait mwĩrĩ wake tondũ nĩ wakinya gũkũ bũrũri-inĩ wĩkwo postmortem nĩkĩ tondũ nĩaga kũiganĩra na postmortem ĩno yekĩirwo kũrĩa bũrũri wa Kuwait. Ũguo agĩkiuga nĩakwenda gũkũ bũrũri wa Kenya naguo ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria gwĩka postmortem na agagĩcaina agakora nĩacainĩirwo nginya nĩ chairman wa mũhĩrĩga gwĩtwo Eric Kamau Karoga, funeral committee Timothy Gathũngũ, committee member ũretwo Nelson Mũrĩithi na committee member ũngĩ ũretwo Alice Wangui. Haya wehoya kwĩ DCI wĩke postmortem gũkũ bũrũri-inĩ nĩwetĩkĩririo? Makiuga tuoe pathologist kuma Murang'a na Dr. Njoroge pathologist of Murang'a District Hospital, yani county hospital, akĩtũmwo na agĩka postmortem. Maya nĩmo maumĩrĩra? Maya maugire atĩa maya? It's almost similar na marĩa ma Kuwait, lakini nĩonire thĩinĩ wa bongo brain yarĩ removed from the skull ĩgaikio haha thĩinĩ wa gĩthũri. Alafu ũrĩa agũire rĩ yani the fall mwena ũrĩa agũire naguo rĩ agũire on the right side ya mwĩrĩ wake, yarĩ na injury guoko haha na haha na mbaru haha harĩ na injury, the pelvic ĩno rĩothe rĩarĩ riumanu ihĩndĩ na ndarũgamĩrĩire nginya postmortem ĩgĩkwo ndĩ hau myself. Alafu kĩongo kĩarĩ kĩgũthĩ. Nĩngũgeria kũmĩthoma hĩndĩ ĩyo ũkĩndarĩria. Ndagĩtarĩ ambĩte gũtarĩria kauga mwĩrĩ the deceased was brought from Kuwait City whereby the family request to ascertain the cause of death. Kana inyuĩ ta family nĩ inyuĩ mwahoire mwĩrwo nĩkĩ kĩarĩire mwana wanyu, na rĩu haha ndĩrakĩona agĩtarĩirie maũndũ macio ndaigua kiuga ũguo ũratarĩria kũrĩa guothe nĩkangĩte moko na pelvic bone no handũ ndĩrona andĩkĩte body has severe pallor and stenosis na agacoka kauga the lower limb he ciugo itarathomeka haha with sharp closed fracture of the right. Okay, imwe itirathomeka no na njĩra nguhĩ aratarĩria ũrĩa onire mwĩrĩ ũhana. Ngũgeragia gwetha hau ũranjĩra ataragĩria ũhoro ũguo ti wa tombo, hihi no ũkorwo atũmĩrĩte terms ici cia ndagĩtarĩ niĩ ta Wambui no nemwo nĩ gũci understand, no ndagĩtarĩ agĩkorwo ũguo nĩguo agũtarĩirie rĩ ndĩreciria ũguo noguo kũrĩ. After gwĩkithia postmortem bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ Murang'a gwathire atĩa? After postmortem ngĩandĩkĩra rĩngĩ rĩu Ministry of Foreign Affairs kũmera na nĩyo ĩno rĩu ndamandĩkĩire kũmera ũrĩa kwahana na ũrĩa ithuĩ tũreciria na ũrĩa tũrona mũirĩtu witũ nĩ kũragwo. It is not a suicide theory. Kũgwa nĩ gũikio. Tũkauga atĩrĩrĩ maya wandĩkĩte ũkiuga mũirĩtu waku ndwĩtĩkĩtie nĩwe weikirie no nĩ kũragwo oragirwo. Yes, tondũ rĩrĩ nyũmba ĩrĩa aikaraga rĩ nĩ ya ngoroba kenda. I don't see why angĩaumire gwake ngoroba kenda agathiĩ kwene so very far kilometers
kilomita ndagika icio ngwĩrie 25 minutes drive. Yes. Athiĩ akeyũragĩre ngoroba ya gatandatũ na gwake nĩ ngoroba ya kenda. Angĩkorwo nĩ kwenda endaga kwĩyũraga rĩ, angĩaikĩtie ĩrĩa ya kenda, angĩaikĩrie ĩrĩa yake. Tũgwĩka atĩrĩrĩ baba itũ, nyitĩrĩra hau nĩ tũgũcokereria tũikĩrie o hanini tucokererie nigetha riu ututarĩrie kuma haha rĩ mwatindĩkana atĩa na DCI bũrũri wa Kenya na cira ũyũ harĩa ũrĩ kahinda-inĩ gaka. Nĩ tũgũcokereria mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV twambe tũikĩrie hanini. Kanya Kohoro TV kaihũri ka ũma tururagia tugatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ tũtekwĩinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo rĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno rĩ tũkoiga maisha no maya, ũru no kwĩyananga. Mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV nĩ twacokereria nigetha tũrĩkĩrĩrie na ndũkariganĩrwo ũthiĩ na mbere ũgĩsubscribe-aga, you like, you share nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra. Tunyitanĩire na mũthuri ti Gatimũ na twakorwo atũtarĩria nĩ hakinya handũ agakũiganĩra na arĩkia gwĩka postmortem gũkũ Kenya nĩ andĩkĩra DCI marũa maya amwĩra niĩ na famĩlĩ yakwa twĩtĩkĩtie mwarĩ witũ ti kwĩyũraga eyũragire no twĩtĩkĩtie nĩ kũragwo oragirwo. Nĩkĩ? Tondũ korwo endaga kwĩyũraga kũrĩa aikaraga nĩ ngoroba kenda na gũkũ oragirwo nĩ ngoroba ya gatandatũ. Kwa ũguo nĩ twaregana na riboti ya kuma bũrũri wa Kuwait. Bwana Gatimũ nĩ tũthiĩ na mbere ũtũtarĩrie kuma hau wandĩka marũa nĩkĩ gĩacũngĩrĩria? Ngĩtwara marũa mau pia kwa Foreign Affairs Diaspora Department ngĩkora Elizabeth o ũrĩa wahete riboti ya gĩkuũ kĩa Wambui. Ndamũtarĩria na ngĩmũtwarĩra nginya marĩtwa mau na mbica cia suspect arĩa tũreciria concerned na gĩkuũ gĩkĩ. Akĩrega kuoya riboti ĩyo. Nĩkĩ? Akiuga atĩ riboti ĩrĩa twareheirwo rĩrĩa tuoire mwĩrĩ atĩ that was the end of investigation ya Kuwait. Tukimwĩra twathiĩte na komiti ĩyo yakwa, tukimwĩra tutionete riboti yandĩkĩtwo atĩ nĩ ma conclude investigation. Apart from investigation is going on. Na still marĩ na thimũ ya mũirĩtu wakwa. Na thĩinĩ wa scene itself, neighbors nĩ maugaga CCTV nĩ ciarutaga wĩra. Neighboring plots nginya ĩyo mũirĩtu wakwa aikirio thĩ nĩ ciarutaga wĩra. Na majirani nĩ maiguire nginya inegene rĩu mũirĩtu wakwa akiuga mbu nĩgetha agũthwo na cuba. Now rĩu twendaga rĩu investigation Kuwait continue na investigation tondũ nĩ twĩrĩtwo the same people that did na information now atĩ nĩo suspect nginya Kuwait police nĩ yamanyitĩte. Na rĩu ũyũ wa Foreign Affairs Elizabeth akĩrega arega agĩthiĩ kwa Human Rights. Human Rights ĩkĩmwandĩkĩra marũa andĩkĩre Kuwait continue na investigation. Makĩadvise njoke kwa DCI nigetha DCI ateithĩrĩrie na Interpol police to do investigation. Of which nĩguo gĩtũmi kĩa nyandĩke DCI nĩguo ndendaga Interpol police to be involved between these two countries nigetha conclusive investigation ya gĩkuũ gĩkĩ yoneke. Na thutha ũcio rĩu ngĩoya marũa ngĩtwara DCI. DCI akĩndũmĩra message akĩnjĩra nĩ ekũhe mũndũ wa kũ investigate
from his office. Na kweli ni aheanire. Na thutha ũcio ndandĩkĩra DCI. Ndacokire ngĩandĩka further statements ya kuonania information iria ndĩ nacio. That one is information of date ĩyo na gĩkabuata. Ũmandĩkĩte nginya na marĩtwa gũkũ, nginya namba cia thimũ. Ĩraria ũhoro wao akĩandĩkĩra DCI akĩmwĩra ndĩna riboti ĩgiĩ andũ aya na ũrĩa mekire kana itemi rĩrĩa matemire harĩ kũraga mwarĩ wakwa. Maya namo further statement no ya gũthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa. Aya nĩ ekuĩrwo amwe, ĩno nayo nĩ ya mwĩkuĩrwo ũrĩa Major ũrĩa kũratuĩka nĩwe woire cuba na akĩgũtha Wambũi nayo kĩongo akĩmũria nĩkĩ areka kũu kwa mũratawe. Mũratawe ũrĩa twĩrirwo nĩ Mũbaluya. Tũthiĩ na mbere. Rĩu nginyĩtie ũhoro ũcio hau. Ũhoro ũkinyĩte hau. Na ndĩrenda thirikari ĩndeithĩrĩrie. Investigation ĩno ĩtuĩke concluded. Now, angĩkorwo investigation yathirire-rĩ, nĩ kĩragiria rĩu thimũ ĩrĩa ĩtuĩke released ya mũirĩtu wakwa. Tondũ nyendaga kuona nũ wamwĩtĩte kũu. Because those records are in that phone. Ziko. Wega mũno. Na rĩu rĩ ndiũĩ ũhoro ũyũ tiga kũrũmĩrĩra na Ministry of Foreign Affairs, nĩũgeretie kũrũmĩrĩra nginya na atongoria local leaders, ũrore kana harĩ ũndũ mangĩgũteithia kana hihi ona ũrĩa the agency ĩrĩa Wambũi ahũthĩrĩte agĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Kuwait kũruta wĩra. Agency nĩ ndageririe kwaria nao na makiuga rĩu kuma andĩkwo nĩ acokire agĩcenjia agent ũngĩ. No nĩ moĩ still nĩ warutaga wĩra kũu. No matinyitĩte ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩkũ. Rĩu ihoya rĩaku kũrĩ thirikari tondũ ndikĩũĩ kana ndakorwo ndakũria kĩũria kĩgiĩ local leaders kana nĩũgeretie kũmakinyĩra atongoria ndũĩ makĩrĩ ona guoko kũraiha haraihu. Yes, gĩkuũ gĩkĩ-rĩ ndainibomire andũ aingĩ anene. Ndainibomire our MP, ndainibom our senator, ndainibom our women rep about this death. Na ndatwarire written letters to their offices. Yani local offices here in Murang'a. Ndĩreciria ngũkwĩhoya ndũkanoge o ũguo ũrauga nĩ ũra pursue for justice ya mũirĩtu ũyũ rĩ, na atĩ ũthuthuria kũrĩa no ũrathiĩ na mbere ndũrĩ ũrahingwo rĩ, ndũkũnoga nginya gũthumbũra atongoria acio. O ũgĩtindĩkaga we mwenyewe na tondũ ndona nĩ ũrutĩte wĩra gwĩka ũthuthuria tondũ ũtũmagĩrwo nginya mbica namba cia imaramari ici na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ũrutĩte wĩra ndũkũnoga. Ũgũthiĩ na mbere na kũmarũmĩrĩra tondũ mena guoko kũraiha haraihu. Nayo Ministry ya Foreign Affairs ĩgerie nayo ĩkũrũmĩrĩre. Na no nyende warie kana wĩyarie we mwene rĩu ta ithe wa Wambũi wĩhoe ihoya kũrĩ thirikari na wĩhoe nginya kũrĩ atongoria ũrĩa ũngĩenda magũteithie. Wĩyarie. Kũrĩa kwa human rights rĩ ndahetwo 2 lawyers ndiaririkana marĩtwa mao no ndĩ na namba. Na makĩnjĩra nĩ mekũgeria pia kũgeria mechanism yao gwĩka investigation. Rĩu matirĩ maranjĩra tondũ ndathiĩte nginya obici yao. Matirĩ marakĩnjĩra conclusive ya investigation. Mahete information ĩno yothe wahe? Gũtirĩ kĩndũ matarĩ nacio ici. Nĩ ndamonetie nginya those suspects. Kũrũagĩra. Nginya those names ndamonetie. Kinya ũyũ DCI ndamonetie aya nĩ mahetwo rũtha nĩ Kuwait government moke kũ visit their homes here in Kenya. Na makaheo time limit to return back to the country. Na hĩndĩ ĩyo marĩ gũkũ ngĩmwana nĩguo ndandĩkire the third letter. Aya ũmenyaga nginya me gũkũ? Ngĩmenya me gũkũ. Na ndĩra rĩu ũyũ agerie kũ interrupt nĩgetha
agerie kuhonjio matanacoka na kũrũnga mahũri. Rĩu nĩkĩo ndĩramwĩtaga oke anjĩre kana nĩonanire nao hĩndĩ ĩyo kana ndonanire nao kana harĩa makinyĩtie investigation. I'm still waiting. Nĩgũkwagĩra nĩgũkwagĩra na ndũkanoge nĩ kũrũmĩrĩra thirikari no ĩgũteithia harĩa ĩkũhota nĩgetha kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ kĩonekane. Wanjĩra Wambui nĩaratigire mwana, nĩ mwana wĩigana atĩa? Yes, nĩ mwana wĩna 12 years. She is in form 2. Na nĩ rĩu ndĩramũthomithia harĩ ciana ici cia sister ya marehemu. Form 2? 12, miaka 12? Form 2 St. Catherine. Kagathomire ge kanini atĩa? Not 12, katikinyĩtie 17. Nĩ tondũ mwana wa miaka 12 nĩ kĩrota 15. Nĩ kĩrota 15. Ũcio no akorwo form 2. 15. 15. Form 2. St. Catherine. Na rĩu nona niĩ ndirĩ mwandĩke. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndendia irigũ nĩkĩo ndĩramũthomithia nakĩo. Mũirĩtu ũcio ũngĩ wĩ Nairobi pia ndarĩ wĩra, ndĩna ciana ciake 2 pia ndĩrathomithia Nairobi lower classes. No kĩmwana gĩake kĩa mbere nĩ kĩrĩkĩtie form 4 na gĩtirĩ wĩra. Nĩ Gen Z ici ũraigua rĩu irorora kĩetha kĩhoto na ikĩrũĩrĩra bũrũri. Na rĩu rĩ ndiũĩ kana no reke ngũrie, nĩngwendete gũkũria, ngũiguĩte wagweta harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tũkĩaria ndeto cia Wambui atĩ nĩakoretwo agũra properties. Nĩwakoretwo wĩna document cia properties icio? Rĩu properties ici rĩ ndacarĩtie mũmwenderi mwene kwendia na akandwara nginya plot icio. No ĩmwe itathire, no nyina wa mũirĩtu nĩathire nĩamĩũĩ yana gũkũ Nanyuki. No cia Nyahururu nĩ njũĩ, ya Nairobi nĩ njũĩ. They are still there. Rĩu kĩndũ gĩtakĩtwo rĩu ndĩrageria gwĩka succession. Nĩũndũ wa bank accounts cia mũirĩtu iria ikuĩte, maploti mau, ngari yake, ndĩrenda gũtransfer indo ici kwĩ mwana wake. Ngari yake ĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Ndĩnayo wĩ mũciĩ. Ũguo kila kĩndũ, document ciake ciothe na indo ciake ciothe ndũngiuga atĩ ndũrĩ na document wĩnacio? Tiga rĩu imwe rĩu nĩnderire ũcio ũmwe ndeirie ndĩracienda. Rĩu ndĩrenda nĩgetha njĩke search kwa randi. Rĩu no aigua nacio iranyibũbu mbeca. Kamenya ma. Nĩ gathabarĩ. Na thabarĩ ĩno ya gĩkuũ kĩo nginya kũmũthika, it costed me over 300,000. Nĩ tondũ mwĩrĩ warĩ kũnene. Thirikari yakũteithirie kũrehe mwĩrĩ? It was 350,000 nginya cost ya mathiko. Nĩkĩo mũndũ agũteithirie thirikari kũrehe mwĩrĩ gũkũ? Ai, hapana. What? Okay. Ndaigua nĩũrũĩte mbara baba witũ na ti ũndũ mũhũthũ. Na agĩũka mwĩrĩ wa Wambui ũgĩkinya bũrũri-inĩ rĩ, tiga thimũ rĩ, tondũ ugarĩ na thimũ igĩrĩ na ĩmwe nĩyo yokire, tiga thimũ rĩ icio ingĩ rĩ na document indo icio ingĩ nginya nyũmba yake rĩ ndĩrarĩhire kũu Kuwait rent ya 370. It was 69,500 mweri ũmwe nĩgetha hote kwendia indo iria ciarĩ kũu, asset cia indo ciake, itanda, cushions, gas cookers, fridges, arĩ na indo ici nene. Mathandũkũ make ma nguo to ship kinya Mombasa na meri na kuma Mombasa kinya Nairobi, ngĩgĩra rĩu na ngari ĩno Nairobi. Icio nacio irarĩire over 100,000. Na nyũmba ngĩrĩha mweri ũcio indo icio ciaikarĩte kũu. Rĩu ngĩra mũirĩtu na uniform macio indo nĩwahotire kwendia icio ciĩ Kuwait? Ngĩmwĩra rĩu manyenderie, part of it nĩcio irĩhĩte meri, mbeca icio meri gũcabirisha indo ciake. Ona nĩwekire wega na kwaga gũciteanĩria kana kũrekereria. No rĩu nguo na itambaya na iratũ icio nĩciokire ciĩ gũkũ.
no indo ici ingĩ ici nene ndingĩahotire kũrehe ciothe. Nĩguo. Nĩ costly. Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe hinya. Ndiũĩ nĩ ciugo irĩkũ ũngĩenda kuga tũkĩrĩkia, tondũ rĩu ndĩrenda tũrĩkie na ũkĩre mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV ciugo iria ũngĩenda kuga cia mũthia. According to my informers, nĩmetigagĩra kũmenyekana kũu matikoragwo nĩ ngurubu ĩno, na nĩmetigagĩra matikamenywo nĩ suspect Ona ici. ndingĩenda ũmagwete tũtika risk mĩtũrĩre yao. Nĩmetigagĩra matikoragwo. Nĩguo. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kuwait nĩmarauga makĩrĩkirie investigation rĩ, they should hand it over thimũ ĩrĩa nginya ĩnginyĩre. I want to see it. Tondũ nĩndĩreciria thĩinĩ wa thimũ ĩyo ĩna nginya document cia properties cia my daughter. Nĩguo. Apart from iria rĩu njũĩ rĩ, no ko hari ingĩ ciĩ thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa itoĩ. Nĩgetha ũhote gũcikinyĩra nĩ ũndũ wa mwana wake. Na laptop yake iria ndahotire kuona that are okay. Lakini thimũ nĩguo. I want justice. Nĩgetha mwana ũyũ wake indo cia nyina imũkinyĩre. Mwana ũcio oire ũhoro wa gĩkuũ kĩa nyina na njĩra ĩrĩkũ? It was gĩkuũ kwarĩ ndambire nginya kũmũhitha nginya kwĩra principal wa thukuru, gũcaria mũndũ wa kũmwarĩria nginya rĩrĩa ciakuhĩrĩirie 2 weeks twĩke mathiko ma nyina, nĩguo ndamũgĩrire rĩu thukuru. Na counseling ĩgĩthiĩ na mbere. Counseling. Na nginya thukuru nĩ yapurĩire part nene mũno. Nginya ona ciana ingĩ nĩ cicokire mathiko cia thukuru ĩyo na arimũ. Ũguo ti ũndũ warĩ mũhũthũ ona hanini he kairĩtu kau. Yes. Even our church, ACK Kĩagũthũ, nĩateithĩrĩirie mũno. Twĩhoke Ngai atĩ tondũ nĩwe ũhonagia ngoro iria cigurarĩtio. Twĩhoke Ngai mwana ũcio, ũndũ ũcio ndũkũhutia mathomo ma mwana ũcio hihi na njĩra ya kũmũcokia na thutha. Twĩhoke Ngai na tũmũhoere. Nĩ mwana wĩna bidii, tondũ ona agĩthiĩ thukuru arĩ na C+. Gũtirĩ subject arĩ below C. Ciothe arĩ na C gũthiĩ na igũrũ. Nĩakũmũteithia. Nĩ wega. Rĩu wana wagĩcoka mũgĩri rĩgĩthiĩ tũgeithĩrie maitũ witũ. Na no nyende ona korwo nĩ mwakorwo mũtarĩ na handũ hangĩ mũrathiĩ, ingĩenda tũthiĩ mũmenye gwakwa. Nĩtũrĩũka. Tondũ rũgendo rũrũ ti rũnini. Na nĩngwenda investigator ũcio wa DCI agerie gwĩkĩra bidii nĩgetha ũhoro umbũke, na nĩgetha okorwo he mũndũ ũrahithĩrĩra ũhoro ũyũ onanwo nake. Ũguo ĩyo nĩyo wish yaku. Wanjĩra wĩna mĩaka 83 years. By August this year nĩ ngwambĩrĩria mwaka wa 84. Mũno wĩ mũrathime na Ngai nĩakwendete mũno. Akũhe hinya mũingĩ makĩria. Ndaritaire 2000. Ngai akũhe mũingĩ. Na thutha wa kũritaya mativakĩndwara, anyendete mũno. Wanjindo. Akĩhe wĩra na niĩ ndendire gũtiga after 7 years. Okay. Na Mungu asaidie pahali yako. Kũrĩa ukugaga mũgũnda wake. Ndiendire gũikara kũrĩa Diani, mame ndaruta wĩra kũu. Ngĩmwĩra andware na gũkũ Meru. Ndarũgamĩrĩire mũno. Wango Investment Company. I was a security manager there for 7 good years. Thanci rũgamĩrĩirwo nĩ kazini yake wĩtagwo Gacũgũ wa Mwĩthĩ. Gacũgũ is my friend, anajua mimi. Okay.
Ithuĩ reke tuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau gatũhe mathaa maku gũtũhe rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Wambui. Na ngwĩre o rĩngĩ pole, Ngai enawe, Ngai ndariganĩirwo nĩwe, ndagũtiganĩirie. Ngai ũcio ũtihagia nĩwe ũkaga akahonia. Na nĩ akũhotithia kĩhoto gĩa Catherine Wambui kĩonekane. Na arĩa magerire ngero ĩyo hihi makĩonanwo nao nĩ watho, nĩ tondũ kwĩragwo njiguaga Gĩkũyũ akiuga gũtirĩ wandana wa mũgongo. Na Ngai ũrĩa ũkaga nduma-inĩ nĩwe ũkaga ũtheri-inĩ, nĩwe ũkaga hĩndĩ ciothe. Koguo Ngai nĩ aramona o harĩa marĩ na kĩhoto nĩ gĩkuonekana. Ũcio nĩguo mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo. Na tũcokie ngatho mũno ningĩ makĩria nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV kuoya mathaa maku ũgaikara thĩ ũhote kwĩrorera na gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ihoya no rĩmwe tu, kĩhoto gĩa Catherine Wambui wa Gatimũ kĩonekane thutha wake kũragwo kũrĩa bũrũri wa Kuwait. Ithe aratwĩra arĩ na wish kana arĩ ona ihoya rĩmwe tu mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kĩhoto kĩa mwana wake kĩonekane, arĩa mamũragire matacũkirio ikinya rĩa watho. Tũkũrĩkĩria hau na tũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na kũ-like. Ndĩraigua kiuga na kaũndũ arenda kũgweta hihi na njĩra nguhĩ. Tũtanarĩkia hanini rĩ, ndiĩ kana no wende kũigua tũmĩario twaririo ndatũmĩirwo nĩ one of my informers. Akĩaria we mwene ũcio yua informer? Aca nĩ ũkũmwendia. Reke tũtige o ũguo wona ndarega kuonania mbica cia aya ekũĩrwo. Ĩyo thauti tondũ tũtikũhota kũmĩcenjeria haha rĩ, nĩ kũiguĩka na nĩ aya tondũ no magũthikĩrĩria me kũrĩa marĩ nĩ mekũmenya ũcio nũ. Ũguo ũgũkorwo mũneanĩte, reke tũtige kũmĩthaka. Na nĩ wega o rĩngĩ nĩ gũkinya gũkũ mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Hau nĩho twatirihĩra tabarĩra itũ ya ũmũthĩ tukĩmũrĩka gĩkuũ gĩa Catherine Wambui Gatimũ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, nĩtũkwendete mũno. Nĩ ngatho o rĩngĩ, na ũngĩbatara kũhũrĩrwo mbica njega, mbica ya igongona o rĩothe, kana nĩ ũhiki kana nĩ mathiko, wĩraga kana ũgoka agakorwo nĩ handũ ta haha hena ka-garden kega ũkahũrwo mbica ciaku tu photoshoot yaku wĩroragĩre, hũragĩra mũhũri mbica ũyũ witũ gwĩtwo Martin Njoroge, Romatech Solutions. Mbica namba yake ya thimũ nĩyo ĩyo tũrekĩra hau gĩcicio-inĩ. Ũngĩmũbatara nĩ agũka o harĩa hothe ũgũkorwo, nginya live streaming andũ arĩa makoretwo magĩka live streaming cia magongona. Martin Njoroge nĩ arutaga wĩra ũcio, na ũngĩmũkinyĩra na namba ĩno nĩ agũkorwo agĩkũrutĩra wĩra mũthaka na wĩra mwega ta ũyũ ũrutagwo gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Wakĩigua kamũhwa thunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanya ka Ũhoro kuma Metuni Ndigimagũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kanya ka Ũhoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekwĩinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga.